Tugaga tũrĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, nyũmba ya thayũ, nyũmba ĩrĩ kĩo, nyũmba ĩrĩa ĩtĩkĩtie atĩ wendani ũkĩrĩte ũtonga. Na oho kũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ mwana areragwo na kĩrĩra na rũthiomi rwa ithe. Nake Gĩkũyũ nĩ augire ũtamerithĩtie ndatigaga kũbanda. Na nĩkĩo o mũthenya o mũthenya mwaki ũcio tũtingĩtĩkĩra ũbore wa kũrĩmĩra na kwenjera kĩrĩra gitũ nĩ tondũ nĩ tũrenda kũrikĩra na tũkenjera kĩrĩra gitũ na tũmenye kĩu gĩatũragia maithe maitũ, ũthingu ũcio watũragia maithe maitũ, amu ũndũire nĩ ũthingu, na ũthingu ũcio nĩguo ũtũmaga tũkorwo tũgĩkubĩrĩria Mwene Nyaga, tũkamenya kĩrĩa endaga na tũkamenya ũrĩa endaga tũikare. Mũthikĩrĩria wakwa, ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa channel ya Kenyan Diverse Culture mwena wa YouTube, ngwĩre ndakũnyita ũgeni na wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ kathabarĩ gaka tũrathiĩ twenjerete na tũkamenya ũndũire witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, ota mũtugo tũtitigaga kuga atĩ mũgĩkũyũ etagwo mũgĩ kũrĩ ũyũ, mũgĩkũyũ nĩ gũkorwo arĩ mũgĩ na maũndũ make marĩ ma ũgĩ na marĩa ekaga, ekaga arongoreirie ũgĩ. Atĩ gũtirĩ kaũndũ mũgĩkũyũ ekaga gatarĩ na nongorio kana significance kana symbolism kana importance, essence. Kaũndũ kothe mũgĩkũyũ ekaga either nĩ magongona, either nĩ marĩtwa arabe ciana ciake, either okorwo nĩ mathaga marĩa arekĩra, indo icio ciothe mũgĩkũyũ ekaga, ekaga arĩ na nongorio, kĩrĩa arongoreirie, kũrĩ na kĩrĩa arongoreirie ketha gĩkinyanĩre. Na tũtegũte kahinda mũthikĩrĩria, ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ marangi ma mũgĩkũyũ, tũmenye marĩ maigana, makoragwo kũ, na amekĩraga nĩkĩ, na arongoragĩria kĩ. Ndũgetĩkĩre gũ subscribe, wĩtĩkĩre kũ like, na wĩtĩkĩre wamenya menyithia ũcio ũngĩ. Gĩkũyũ ugaga kĩmenyi ũmwe ndatũire. Na twĩ aba ketha tũmenyithanie kau kanini ũĩ na karĩa kanini niĩ njũĩ, tũmenyithanie na kũrĩa tũngĩkorwo nĩ tũkuogoma, kũrĩ na atonyi magũtũrũnga na magũtũcokia mũkaro-inĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩthiĩ karĩko kamwe, tũkorwo tũgĩcoka kĩrĩra-inĩ kĩa maithe maitũ. Karibuni sana video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũrongorerie nĩ ngo ya mũgĩkũyũ, the shield, ĩrĩa mũgĩkũyũ abũthagĩra. Na akorwo kũrĩ andũ maringithanagio mũno na gĩkũyũ na ũndũire wao wakoragwo ũbanaine nĩ Akabi, the Nilotes, mũno mũno Maathai. Ũndũire wao nĩ wakoragwo mũno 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 ũkĩthiĩ kũbuanana na wa mũgĩkũyũ. Tũngĩrora ngo, ngo ya mũkabi yakoragwo ĩrongoreirio mbara, no ngo ya mũgĩkũyũ yakoragwo ta ithaga na yabagwo yakoragwo ĩkĩbeo mwanake eta njamba ya rũrĩrĩ. Na rĩu tũngĩrora tũrore mũno mũno tũrore ngo, yakoragwo na marangi marĩa magemetie ngo ĩyo. Tũngĩrora marangi acio ĩ, arĩa magemetie ngo ĩyo na mũno mũno Gĩkũyũ yetagwo ndome. Nĩ tũgwĩkĩra ka video kana nĩ tũgwĩkĩra kabica ka ndome ĩyo nĩketha tũbote kũmenya, tũtigakorwo tu tũkĩarĩria ndome no tũkorwo tũkĩmenya ndome ĩyo yakoragwo ĩbana atĩa, nĩ tũgwĩkĩra ga clip kau na nĩgetha mũndũ wothe akorwo akĩmenya ndome ĩyo yakoragwo ĩbana atĩa. Mũno mũno ũturi wa mũkabi kana nĩwe mũmathai wakoragwo ũrongoreirie mbara kana indo iria ciothe aturaga nyingĩ matukũ acio ma tene yakoragwo ĩrongoreirie mbara. No mũgĩkũyũ yakoragwo ĩ idealistic kana nĩkĩo tũrauga aturaga kĩndũ kana thĩiniĩ wa ũturi wake na nĩguo crafting, akoragwo ena nongorio ya kaũndũ. No mũmathai kana nĩwe mũkabi, agĩtura indo ciake mũno mũno ciarongoragĩrio mbara. Na nĩkĩo tugire either nĩ mĩario, kana nĩ rũthiomi, kana kĩndũ arabana ngerekano, kana agakorwo nĩ ta kũina, kana nĩ mathaga, indo icio ciothe cia mũgĩkũyũ ciakoragwo irĩ na nongorio. Haya, tũngĩrora mũkabi arĩ na marangi, wa mbere warĩ mũtune, wa kerĩ warĩ mwerũ, na ũcio ũngĩ warĩ mũirũ. Mũthamburu nake arĩ na rangi wa yerũ, akoragwo na rangi wa blue na nĩguo mbirũirũ, yerũ ngoikoni. Na rĩu ngo ya mũkabi yakoragwo na rangi mũtune na nĩguo ũrũgamĩrĩire thakame. Ona ũngĩrora magongona mũno mũno ma mũkabi nĩ mahũthagĩra thakame ĩgatukanio na indo ingĩ kũrona kĩrĩa marongoragĩria. Ũngĩcoka ũrore rangi mũirũ, mawĩringithanagia na gĩkuũ kana roho wa ũtukũ, the spirit of the night, kana magakorwo makĩbanithia na gĩkuũ. Ũngĩcoka ũringithanie marangi acio ũcoke ũmarete thĩiniĩ wa gĩkũyũ, thĩiniĩ wa ndome, marangi acio makoragwo me marangi matatũ. Rangi mwerũ, rangi mwerũ nĩguo wakoragwo wĩ thĩiniĩ wa ndome, nĩ taguo wakoragwo ũmatĩte, wakoragwo ũ mũingĩ. Rangi mwerũ ũrũgamĩrĩire ira, the white clay. Na akorwo nĩ ũrũmagĩrĩra video citũ cia nahau ũguo kabere, white kana ira ĩrũgamagĩrĩra Kĩrĩnyaga, kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, ũtheru wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Rangi ũcio mwerũ ũkoragwo harĩa gacumbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma. Na warũgamagĩrĩra kana mũgĩkũyũ aringithanagia na ũtheru kana pureness, nĩ acokaga nginya akawĩringithania na presence of God, kana mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie kũu nĩkuo gĩtũro kana kũu nĩkuo gĩikaro kĩa Mwene Nyaga. Ũcio nĩguo rangi thĩiniĩ wa ndome ĩyo, rangi wa white kana nĩguo mwerũ warũgamagĩrĩra wa mbere ũtheru, pureness, wa kerĩ ira, ira rĩkoragwo gathũmbĩrĩ-inĩ ga Kĩrĩnyaga, na nĩkuo mũgĩkũyũ etĩkĩtie nĩkuo kwarĩ the presence of God kana gĩikaro kana gĩtũro kĩa Mwene Nyaga, na nĩkĩo hĩndĩ ciothe mũgĩkũyũ avoyaga arorete Kĩrĩnyaga tondũ etĩkĩtie kũu nĩkuo Ngai wake akoragwo. Wa kerĩ nĩ rangi wa tĩri kana rangi wa brown. Rangi wa tĩri warũgamagĩrĩra tĩri wa mũgĩkũyũ. Naguo tĩri waringithanagio kana warũgamagĩrĩra mũtumia mũgĩkũyũ. Ũngĩrora ga scenario atĩrĩrĩ, tĩri ta rĩu ũkoragwo nĩ ta wa kũmba, naguo mũtumia wa mũgĩkũyũ etagwo mũmbi, arũgamagĩrĩra ũmbi. Haya ũnyite, ta rĩu tĩri ũngĩoya mbegũ ya tuge nĩ ta mbembe, wĩkĩre tĩri-inĩ, tĩri ũcio ũkoragwo ũkĩhota kũhe mbegũ ĩyo, akorwo nĩ ta mbura ĩgakorwo nĩ ũragucia maĩ acio, mbegũ ĩyo ĩgakorwo ĩkĩhota kũgĩa na ũgunyu ũcio na nĩgetha ĩhote gũkũra. Wa kerĩ, kũmĩgitĩra kuma kũrĩ ũgwati. Ĩtĩ igũrũ atĩ mbere ya kĩndũ gĩũkĩte gĩkinyĩrĩte ũkwamba kũguria tĩri. Koguo mbegũ ĩyo nĩ ĩgitĩirwo. Wa kathatũ, tĩri nĩ ũrĩ ũthaka waguo. Rangi ũcio ũrũgamĩrĩire ũthaka. Wa mbere mũtumia mũgĩkũyũ arũgamagĩrĩra ũmbi, atĩ rĩrĩa mũtumia arĩkia kuoha nda kana rĩrĩa arĩkia kũnyitia mbegũ, mwana ũcio arĩ thĩiniĩ wake, kĩrĩa kĩothe mwana ũcio arabatara akoragwo kiumĩte kwĩ nyina. Wa kerĩ, mwana ũcio akoragwo akuĩirwo ũgitĩri ũcio nĩ atĩ mbere ya ũkinyĩrĩte mwana ũcio no ũkorirwo ũrutĩte wĩra mũingĩ kana mũritũ, ti raithi. Na tugire tĩri nĩ ũkoragwo ũkuĩte ũthaka kana ũthaka wa mũtumia na nĩwe mũmbi wagucagĩrĩria Gĩkũyũ. Wa kathatũ warĩ rangi wa blue, tugire nĩguo mbirũirũ. Rangi wa blue kana mbirũirũ warũgamagĩrĩra Gĩkũyũ kana nĩwe mũthuri Mũgĩkũyũ. Njugire nĩ ngũmwĩkĩrĩra ndome. Rangi wa brown na nĩguo wa tĩri wakoragwo mwena ũmwe, naguo wa mũthuri wakoragwo mwena ũmwe. Haya, ũngĩrora blue ĩrũgamĩrĩirwo nĩ the sky kana matu, naguo tĩri ũkoragwo thĩ. Koguo itu rĩrĩa nĩrĩo rĩkunĩkĩte tĩri ũyũ. Nayo ndome ĩrabũthĩrwo atĩ ĩ inverse kana ĩinamanĩtio ĩkoragwo nĩyo yaani tĩri ũcio wa blue ũkoragwo ũrĩ igũrũ naguo wa brown ũkorwo thĩ. Kwĩragwo Gĩkũyũ kwĩragwo ciunagwo rũkomo kĩmenye akamenya, na tondũ kĩrĩra nĩ kĩrĩ ũra thoni. Thĩiniĩ wa ndome ĩyo kana yabananithagio kana rangi ũcio gũkorwo atĩ itu rĩrĩa nĩrĩ igũrũ naguo rangi wa brown wĩ thĩ, na nĩ tuonire rangi wa blue ũrũgamĩrĩire mũthuri Mũgĩkũyũ, naguo rangi wa brown ũrũgamĩrĩire mũtumia Mũgĩkũyũ. Koguo Mũgĩkũyũ endaga kuonania rĩrĩ nĩ igongona rĩa njiarano rĩgĩkĩka ũrĩa kũthiaga na mbere. Na thĩiniĩ wa igongona rĩu, hau nĩho bacokaga rĩngĩ bakauma mwana wa Mũgĩkũyũ atĩ akorwo nĩ ta ngemi ta inya tũkamenya nĩ mwana wa kairĩtu, na ciakorwo nĩ ngemi ithano tũkamenya nĩ mwana wa kabĩĩ. Koguo thĩiniĩ wa rangi ũcio wa mbirũirũ na ngerekano ya ndome na itu na tĩri, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyitithania kana ũmenye ngerekano ĩyo ĩrauga atĩa. Na ũcio nĩguo mũthia wa video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria kũrĩa tũgũthomaga marangi ma Mũgĩkũyũ. Nĩ maingĩ no Mũgĩkũyũ mũno mũno ona ũngĩrora thĩiniĩ wa rũracio kana magongona maingĩ ma Mũgĩkũyũ, rangi wa brown wĩkĩrĩtwo ciũma kana rangi wa blue nĩ ũhũthĩkaga mũno. Na tugaga thiĩ na wega, tigwo na wega, itikagire tũcemanie kana twenjerere kĩrĩra gitũ kĩa ũndũire. Mũtuĩke a gũ subscribe, like na mũgayane video citũ. Mũtigwo thayũ, na o mũthenya tugaga nĩ thayũ.